Kwa ihinda iraya ngucanio ya mũgũnda wa Njirũ mwena wa Embakasi nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩire amemba, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amemba aya gũcaria kĩhonia na njĩra ya gũthuura ũrũgamĩrĩri mwerũ wa mũgũnda ũcio. Amemba aya maugĩte meheretie arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho kuona atĩ mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ ĩkoretwo na ũcuke hamwe na kwaga kũmeta mĩcemanio ya kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire. Na yeye amekalia kiti for 11 years bila kutuita, bila kutuambia mali ya kampuni iko wapi, vitu yote ya kampuni iko wapi. Ndio sababu tumeita members, ndio members wajue the way forward, sababu wale directors pia tulichagua 2007. Huu director alimechaguliwa alikataa kufanya kazi na wao, wanafanyanga kazi kwa hiyo kampuni wakiwa directors wawili. Amemba aya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkũgĩa na ũtiganu thĩinĩ wa ũtongoria mũno makĩria harĩ kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo ho kwa ihinda iraya. 11 years na hawanjaitwa mkutano, hawanjaambiwa vitu yao iko wapi. For sure ni watu wamekasirika, wamekasirika kabisa. Ni vile watu ya hapa ni watulivu na wanataka haki itendeke. Arũgamĩrĩri anene arĩa makoretwo magĩthurwo makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.